yakwa ya gwithurira igoro nekoi kainene hare mundu njitaga ndari. Praise God, church. Praise God again. I'm Priscilla Pamuthuri Oyo, Bishop Mwangi Zakayo. Na iguru ria maundu mothe ni honokete. Ngai ni ajikite wega. Congratulations to the newest wedded couple in the town. Thank you, God. Amina, tumuhurira ruhiru wega. Can you clap for her? Thank you. Ninyi na watu wanatuige. Nina watu wanatuige turia tuciarite. Turia tukaga guku tukatwita mom and dad. Na aria ange tugucoka tugie thutha uyu. Muhurira ruhiru wega. Amen. Ukiangalia kwa risala yako kama kwa saa yako utaona masaa imeenda sana, but naona wachungaji wengi ambao wako hapa. If it is you have visited us today, muthejiri in level of pastor, reverend or haria hothe tungataga gwenda urugame agikorwo we mugeni nduri wa kanitha wa priesthood. Nataka wote wakasimame for the honor of the anointing. Kwapigia makomba mazuri. Wow. Hurira ndungata icio ruhiru wega. Nyumba ino ina atungatiri na nigukenera muno tondu ungiona Ian and Millie mugite na atungatiri aigio nikuga kiko kyanyu ni confirmed. Ngai aromurathima na mwike wega. Thank you Reverend Ben Blessed. Ngai arokurathima, Ngai uitwa mwike maundu mega. You may get seated. Nitwa mutia na guka kwanyu. Kwenda kwaria kwa dakika only for 5 minutes. Tondu ne hujeirie muno kundu gwitwo Mr and Mrs Dairo. Ne mahujeirie kwa miaka mingi. Ndarutire ko mahunjiria ndio kamute-ini ndukange mahunjiria ndike gongo-ini na ndi mahunjagiria every Friday na every Sunday na riria riothe ngukorwo ndi online makoragwo hakuhi nani ukitafutwa bogi ya mzee matiagaga ona kuria guothe nguthie ni andu aria me close nani. Najua kwa kanisa kuna watu ambao makoragwo me hakuhi muno na muthinjiri wao wanakuanga wa karibu ona kuria guothe nguthie ndehugura ndi monaga koguo ni mwire ndi muhunjirie muno ikuhunjia no ri gutara ngutara na nigumwira ciugo ici andu aya othe mathikireirie mari aira for the next 10 minutes I'll be done na kihunjio giakwa turie metha ya mwathani nimurekererie mugakene kuria kiharo. Amen. Na ngwenda guthomerwo thiini wa ibuku ria kiambiriria 29 muraini wa 6 ikwenda kuhunjia ngwenda gutarana na ciugo icio Genesis 29 verse 6 tuguthoma nginya muraini wa 12. Amen. Kiambiria 29 muraini wa 6 na riu muthikiririe Mr and Mrs Dairo ni njue ndirariria nake akimoria atiri. Wewe ambao hauna Biblia unaweza angalia kwa screen ziko huko. Ngai atukinyitie gikiro kiu giati no ukorwo tari Biblia no niwe ukamenyaga kiugo. Nake akimoria atiriri ni mwega nao makimucokeria atiri ni mwega ona uria ni mwari wa Rakeli. Thoma wega uria handikitwo ni mwega ona uria ni mwari wa Rakeli uroka na ng'ondu. Kiguthomere ringi. Nake akimoria ni mwega. Uyu ni Jakubu uroria kana Labani mama wao ni mwega tondu oimite itura ria kuraya na uthikiririe oimite itura ria kuraya akiura agiciria ethe andu ao. Amen. Na itura ini riu akimenya ni kwari mama we wetagwo Labani na akimenya no orire kuo na mundu uyu riri arathie ndari na muci ndari na mutumia but in the journey agikinya githima-ini akorire githima giakoragwo gikinyuithio ni andu a itura riothe. The purpose ya githima kiu kiari andu othe mundu goka na mahiu make. Amen. Ni akanyuithia mahiu make. Amen. Na thiini wa mahiu mothe makanyua ithaa riria rigakinya ria githima kuhingurirwo. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Na riria akinyire ho agikora areithi maikarite metereire ithaa ni gutega mategete ithaa rikinye nigetha ihiga riuke ribrekwo the seal othe matahe manyuithie o uria ithuothe twi guku he andu tukoragwo na mwihoko na kirigiriro ati gugigatuka Ngai uria twitaga Ngai tu ithuothe no ari kuririkana na riririkana riaku niguo uga amen. Amen. Ariithia aria makinyite tene mare na mahiu. Yes. Uhoro-ini uyu tureka mundu gwitwo Mr and Mrs Dairo
kuri angi manjirie mbere nikyo giatuma wigwe ngikwira miaka iria twi nayo Yes. ona ngithie kwi reverend no agukwira miaka iria thiini wa keiko Yes. ona ngithie kuri andu aria wonaga meguku kiria mekire ni ithaa ria kinyire ria githima kuhinguka. Yes. Mwathani arogocwo magikorwo metereire ithaa riria rirekinya nigetha githima kihinguke. Kiria kwenda gukwira umuthi atogu anake acio methutha waku metereire tono gwetera metereire githima gikahinguka umenye gyaku ni giekatia kiahinguka na reke ngwire kiahinguka na muthemba uriku maikarite haria megwatariro mari aingi moigaga ni kuri mundu uguka nigetha hingura irima rere tunyuithie mahiu. Yes. No matana kinyirirwa na ithaa kufu agioka arothereirio gwa kimoria mama gwetu Labani ne mumui ene tumui mumutigirie mwega tumutigirie mwega hau no hothoni wa mbere wanjiriirie uthoni wa mbere wanjirie hau Mwathani arogocwo Amen. ne mutigirie mama mwega ne tutigirie mwega mutigirie hana atia makimwira ona tutigugucokeria ungeikia maithori uria ni mwarira Keri uroka na ng'ondu ukite na ng'ondu. Jakubu agikemoria atiri na Jakubu akimuria atiriri riu ni muthenya na mathaa ma mahiu gucokaniririo ti makinyu kae mutangicihe mai mucoke muthie mugacirithie kae mutangi break the protocol mutige gweterera mathaa maria metagirwo ni andu angi niguo muhingura irima tondu irima ri haha. Mwathani arogocwo muhingura irima ri mutahiria mahiu mai mucoke muthie mukamarithie nao magicokia atia nao makimucokeria atiri uguo tutingika ginya mahiu mothe moke haha ihiga rieherio tucoke tuhe mahiu mai hana ogwenda uthie na mbere no githikagiriria tondu ni gwenda uthikiririe wega muraini wa kenda na riri Jakubu agithiaga ona mbere kwaria Rakeli agikinya na ng'ondu cia ithe niguo amu niwe wacirĩithagia rĩrĩa Jakubu onire Rakeli ena ng'ondu cia mamawe Labani agĩthiĩ gĩthima-inĩ akĩeheria ihiga agĩcihe maĩ. Rĩu hau nĩho ndĩrenda tũhunjie nawe gatagatĩ-inĩ karĩa makinyĩte mbere o matiarĩ na ũhoro wa kwenda kũ-break the protocol enoda ya gĩthima kĩrĩa nĩguo kuri andu mahetũkagwo nĩ maĩ kuri andu mũtũrĩre-inĩ maikaraga na ndirĩ tondu nĩ metagĩrĩra andu angĩ magoka manjie. Rĩu kĩrĩa kĩratũma wone mũndũ gwĩtwo Iriani enyitĩire mũirĩtu na akamũnyita wega na guoko tondu rĩrĩa arakoririe angĩ makoretwo macirekete ta mwasi ũguo akamakora na mundu gwitwo Toni na waraka hindi ria njamba eno erokire iramoririo muiritu uyo muthaka uguo raina ri nikigigiritie mamuria mamuhikie. Hallelujah. Halo ake no makamwiraga niwe wainaga wega guku anga nitumwitigagira aca ngari we no mnyorega muno makire mundu ratungata ni kuri hindi acenjagia thura. Mwathani arogocwo o hari andu aingi maikarite tondu kwa address andu aingi niguo maikarite hau niho Iriani okire agikira akimenya I'll break the protocol. Nikurabatera mundu breakaga the protocol. I break the protocol agithia akiuria ngero eno akimera nindakuona na nindakwenda nikwenda gukuhikia ona etacoketie akihingura githima. Mwathani arogocwo ndahoya muthenya wa umuthi ni kuri andu meguku ndĩrenda kwa address na kumariria mahana arĩithia acio makinyĩte tene kuri andu marerorera rĩu nginya na mena nginya kĩnyongo kuri andu maraigua ta mangĩita kuri andu arakaru mũno nĩ tondũ Iriani arathiria atia na maruthiriria marona ndarabataire kuhikia mĩrĩ ndoka gukwĩra ũũ gĩthima kĩahingũrwo nĩ kĩhingagwo nĩ twahinga gĩthima kĩu. Amina. Don't you understand? Kuri ojana ingĩ nacio gũkũ irakira ikauga woi mĩrĩ na nĩguo ndĩramwendete ũramwendaga ona ndũramũragia nĩkĩ
mwathani arogocwo ndoiga mothe nĩ ndahinga chapter Oh yes. ya kwarĩrĩria Ian and Mary. Amen. Angĩkorwo na kũũrio kĩmũrega rĩu ti ihinda rĩa kwanjĩrĩria kuga aka nĩkĩ akagwa thire. Yes. The chapter is closed. Negua. Kĩrĩa kwandĩkĩtio ũmũthĩ nĩ Ian ũraiguithĩkire aramenya kĩndũ kĩrĩa ngwĩka. Oh yes. Ngũria jana ĩno Negua. mũndũ wakĩrauga nĩ mathiĩ mwathani arogocwo Negua. kĩrĩa twanjoini ũmũthĩ Yes. gĩtirĩ na ũhoro wa gũcokio cira riko mwathani arogocwo. Amina. Kĩrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jakubu onire mũndũ ũgwĩtwo Rakeli Oh yes. akĩhingũra gĩthima Negua. agĩtahĩria mahiũ maĩ na akĩmekĩrĩra kwendaga mũndũ ũrahiũka thĩ ĩno endaga mũndũ ũrahiũka na ũngĩkahiũka Yes. ndũkaneterere ũrĩa arĩithi marauga Nĩguo. tondũ arĩithi matigagwo makĩnegena. Yes. Ithĩ atĩa Jakubu eka ahingũra gĩthima ithaa rĩtarĩ ikinyu ithaa rĩa Ngai rĩakinya rĩticokagio thutha. Amen. Mwathani Hallelujah. arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa wamwonirie ũkĩmwenda hau nĩguo twakirire tũkiuga rĩu kuma ndagĩka ĩno Ngai atuĩke mũmũteithia. Naguo mũthĩ tondũ nĩ mwĩranĩra mĩhĩtwa ĩrĩa mwarĩa ndarũgama ndĩ kĩgongona-inĩ ta mũthĩnjĩri ndahinga chapter yanyu ya kuga kuma ndagĩka ĩno. Oh yes. Magarofi ma boy free ma bestie ma exi nginya ma exi na ma admirers ma crush ma tiktokers. The chapter is closed. Today we are here to celebrate that the chapter is closed. Umuthi twiga Mr. and Mrs. Thairo na ngĩkorwo rarĩ na kĩrĩkanĩro na Ian nĩ twakĩterminate. We have terminated that contract. Angĩkorwo mũrarĩ na kĩrĩkanĩro na Mary we have terminated that contract. And today we have joined the two, not as Ian and Mary but as Mr. and Mrs. Thairo. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Na twamanyitania bũrũri-inĩ wa Kenya na bũrũri-inĩ wa na thĩ ya kĩroho twauga gũtirĩ mũndũ ũgeka atĩa kamatigithania. Mwathani arogocwo. Unajua kuna watu wengine sasa wanakuaga tu na mamood kurio jana ikuo irakarĩte. Mwathani arogocwo. Nĩkwenda kuga ona nguga ndĩ na kinyi kwaria ũguo na kwaria ndĩ mũciari. Yes. As a father. Amen. Angĩkorwo wanatũmĩrwo ka emojis My Lord. nĩ Ian Ian wa tene nĩ ahĩtũka. Delete the number and delete that emojis. Yes. And one understand. Yes. Angĩkorwo kwĩ handũ anakwĩra atĩ you look beautiful. Yes. Umenye wega mũno akwĩrĩte like dada na ndugu. Yes. Are you getting? Ndeguo. Rĩu ndũgakĩanjĩrĩrie kũrehe atĩ anga nĩ ũranjĩraga I love you anga nĩ ũranjĩraga atĩ anga ka emojis. Those emojis I have deleted them. Yes. Spiritually. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Unajua kuna watu wengine wanakuaga na ile tabia rĩu atĩ no manjĩrĩria gũthiĩ nginya makionanagia. Hebu angalia huyo ambaye ameoana sasa alikuwa amenitumia kafurawa. Rĩu tũfurawa tũu ũratũmagĩrwo tondũ tene ndararĩ ndararĩ taken. But because he's taken rĩu ũtharie tũnyamũ tũu na wenda gũtharia nginya namba wĩke atĩa ũtharie because Rakeli is taken. Oh yes. Rakeli is gone. Tiga gũtinda ũgĩtũra gũkugaga atĩ anga Mary anga kĩ ona angĩkorwo anakwĩra I love rĩu kumaria na ũmũthĩ kuga akwendete like brother. Are you getting? Amen. Watu haca makasiriko. Yes. Andu kwina andu mena mutugo wa kurakaraga nginya ko murarakara nginya ni maundu matamakonie. Na guku nja kuri o mundu ugukora ati riu aikarite onira irio guo ni ithu arerorera ati reke tuone makenyitiranio no maritigana reke tuone makenyitiranio matigoikara mweri reke tuone makenyitiranio matigoikara mwaka nyitete muthegi ndauga aya matigatigana. Yes. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo Jakubu akainũkia Rakeli ti tondũ atiarĩ arĩithi angĩ. Kĩrĩa gĩatũmire na ũnyite wega kĩrĩa kĩratũmire ũthiĩ na Mary ti tondũ gũtirarĩ njana ingĩ. Ĩna andũ agĩthiĩ rĩu ũkiugaga no niĩ aca kũrarĩ na njana ingĩ na irokĩte kũnyuithia. Wendo wanyita we njana iria irokĩte hau na irakinyĩte tene rĩ onacio irokĩte gwĩka atĩa kũnyuithia. No rĩrĩa ironire Rakeli no menye kwa sababu ironire Rakeli Jakubu ndaramũĩ. Neguo ndaramũĩ Ngai. Neguo
Ndamũĩ ona kĩrĩ kũmũria maramwĩra atĩrĩrĩ watũria ũhoro wa Labani ethayo no ũrĩa ũroka harĩa rĩ nĩ mwarĩ nĩ irĩkũ ciaranĩra mwathani arogocwo koguo tuga rũgano rwa tene. The chapter is closed and we are here to celebrate Mr. and Mrs. Dayo. Nĩtwakiria mĩgambo ĩyo yothe ũcio mũriganĩtie mũgambo ũcio ũkire mũgambo ũcio ũkire ndũkanario tene kana tene kanario tene na tene kundu rĩngĩ twacemanagia kundu twatũnganĩte kundu twainaga kundu twahũraga mbica kundu twoyaga video kundu twathiĩte nake DJ guothe. The chapter is closed. Unajua sasa haya ni andu wametokea sana kwa umati wa watu makeina na makihura DJ una ukone kuri handu wahoetwo namba angikorwo ari na agenda ĩngĩ the hidden agenda kamari ni twatharia ni twathikiriria uguo na ni twatangatha umuthi twauga kiriko kia mundu gwitwo Iani na Mary gitikana ingĩrirwo ni mundu niguo. The chapter is closed. Amen. Can we agree all and say the chapter is closed? The chapter is closed. The chapter is closed. The chapter is closed. Wish them the best of marriage. We wish you the best of marriage. Kile gato bila Jakubu akaukeria akainukia mundu gwitwo Rakeli ni kuhingura githima tene niguo mundu wa Ngai we mwanake mugi urahingurire tene form 34B ni twakuhe cabi we nduranyita twakuhe cabi uthio gaciare mugatonge muthie muciare twana muthie mugaciare muthie mugatonge muthie mugathereme muthie mugake mucii na mutikanagie na mundu kana kindu gikamutigithania. Amen. Can we agree to that, church? Yes. Riu ndakiaria ta muthinjiri to ni ngukenda kuheana uhoro ucio. Amen.